Agicokia maitho na thutha miaka iri thutha wake kuoya utongoria wa kaunti ya Kiambu, uthio mweru wa thibitari ino ya Tigoni ni umwe wa maundu maria gavana wa kaunti ino James Nyoro arerahira, ona gutwika yaramire muno ihinda-ini riria murimu wa COVID-19 wehereirie iri ta ceceni ya kuiga arwaru a murimu ucio. Thibitari ino tukime-expand iko ina capacity ya itanda 330 na kuma mweri wa iri thibitari ino ni atiga gutwika COVID center. Thibitari ino riu ni Tigoni level 4 hospital. Kiambu County kwari ICU o imwe tu yarithika itanda 8 na ihinda riu rinyinyi goreta nyikinyete miaka iri nitore kuongerera itanda cia ICU igakinya itanda 52 gukorwo kaunti ino iriganitie na kaunti ya Nairobi. Noguo murigo wa motungata ma urigitani wongagirirwo kuri thirikari ya James Nyoro, na nikio atariirie mathiete na mbere na kuongerera hinya wa thibitari cia matura niguo kunyihia muhatikano thibitari-ini iria nene. Ni turambiriirie gwaka Central Medical Store Ruiru na nitureciria ati mieri 6 ina no gwigithira tuko twina Central Medical Store nene muno ina ginya refrigeration. Dawa iria iheanagwo Kiambu kana Thika kana Gatundu noyo ikuria dispensary ndu wa mirimu iria tari minene, na ndagitari uria wiku ni muthomeru kuigana ati hangiona ne kubatara gutumwo andu aitu reke ituhuthire facilities icio ci hakuhi na ithue. O uria motungata maragacira guku Kiambu noguo makoretwo makiguciriria arwaru kuma nja wa kaunti ino, na kiria gavana arauga kingimateithiriria ni unyitaniri wa kaunti iria mariganitie niguo motungata magirithio guothe murigo ucio utegukuithio kaunti imwe. Nguo cia huragwo na moko ni nguo cia arwaru, ona nduramenya murwaru ucio arwarite ku riu ndungiona uguo tondu nguo icio ni kuhota guka na ihurwo na icoke within 2 days icoke ward. Onoru wa gicigo kinene gia Kiambu uhete kaunti ino ngumo ya kiondo gia kuhunia bururi, no kuringana na gavana Nyoro uria ni mutaramu wa urimi kwa ihinda iraya ruhonge ruru rutirekagiririrwo uritu guku. Twakorire ati ngirigaca ndaheagwo mbeca, budget yayo yari 0, tubeca turia twari kuno turia tumaga donors, na ithuĩ tukiona tutire hĩndĩ tungihota guthii na mbere na uhoro ucio tugikira budget riu twi budget ni ya 1.2 billion turenda guthii nginya tukinye 2 billion. Fata wa kugacirithia urimi niguo ciarite tabarira ta ino ya mai ya Kamwamba Gatundu ya Rugongo iria iri na matina meri ria kugetha mai ma mbura na guteithia andu a matura maria momu kurima na mai. Tene mai matura marwagirwo bara guti mundu endaga mathie gwake, no hindira project ino yokire agitwakira podi o murimi yakuguneka na kuota eka na ekuhota ginya kudabu yield yake. Andu makanyitana wega muno tondu kuria mai mara intake riu haria turi aya matirahota ku benefit na mai mau, no ma benefit na project ira tukuonaga cia sustainable. No gacoka ukona gitumi kia project iyo ni undu mai mane matheru, no na mai maura matherete magicoka makorwo ati mari nyitanaga na mai ma barabara megukihano maria magituonaga me matune. Tabarira ici cia mai cireregerirwo kuongerera magetha ma arimi kaunti-ini ino ya Kiambu, undu uria gavana Nyoro ugite ni umuonetie kabere na makambiriria gwetha thoko guku bururi-ini na nja wa bururi. Na magaindo ta nyanya, mboga, hoho, indo cia mieri 3 sana nicio twambite gukorwo tukirima. Ni twahete contractor umwe agicoka kiremwo, riu ningi turari advertise ringi nigetha Gatukuyu market ikorwo i ready kuoya indo iria iroima guku. Koguo niguo kuona ugeka kaundu kamwe ka kurehe mai na irio ikongerereka, iria rikongerereka, tugakorwo twina dairy nene na yo thoko igakorwo i njega nigetha andu makahota kuma Nairobi magoka riu kugura kana kuma Thika magoka kugura indo hau. No na Kiambu igikuraga kiha kinene ni mwerekero uria iroya wa kuongerereka kwa nyumba cia uikaro na biacara migunda-ini minoru iria yagirirwo ni kurimwo, undu uria wihiriirio ni kaunti ino kurigania na matauni manene. Uria riu turenda gwika ni kuheana incentives nigetha miakire ya nyumba icoke mwena wa Ndeia, tucaritie mai. Meciria maitu ni ati tutikumunya kahua ringi, tutikumunya macani ringi, ni tugukorwo tukiaraniria na andu nigetha tuiguithanie ati nyumba igucoka kundu kuria kumu. Tabarira ici na ingĩ cia waki wa barabara
nicio gavana Nyoro arehoka ati maitho-ini ma andu a Kiambu ni njagiriru undu mangimuhe mweke wa kumatungatira ringi. Miaka iri ndikoretwo imiritu no niturutite wira wa kuonania ati nima ati Kiambu no igaruruke ingikorwo ina leadership iria irarora maundu maria andu marenda. Matuhe miaka 5, miaka 5 ina hakuhi miaka iri maita matatu. Koguo tungikorwo maundu maria twikite mau mothe turona twikite na miaka 2 kugikinya miaka 5 no tukorwo tukinyiriire county iria imbere itu ni undu ni twatigirwo na thutha ni undu gotokoria muru. Koguo turera andu ati githurano ona gioka matuhe kahinda ga gukorwo tukimatongoria ringi miaka 5. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.